Day class 7, my brother, we have kete gucoka gicagi. Ni introduce dragi ne. Du guthitanga mami. So githigwa sifu mami oka nake akiheana karugano gake. Tukihana riu ni twambiriria riu kuhiurania. Handu riu tukuhiurania biu. Riu ni ndambiriria fangi. Riu ni mami riu ni nginya kumucinura. Haya kwambi kumwira we niwe woragire baba. Guku ni gwakwa baba ni angaire guku ni ukuma ni uguthie he kiugo mami erire mai riu mutumia ucio wanyoneti gwetha gucanya riu metals icio scrap metals akimwira na wire fati emenyerere tondu kaundu karia tumubangiire ni kwiyonera ni ahurire muno so kiigo hauja na no gwakiuraga so riu jikarite hau guo ngiohona mikwa riu ngitwara riu na kumuci riu kinyumba kiu ndaikaraga ni my brother na manyita na muthuri ungi riu waitura magioka makinja gitoro na ku kinyumba kio riu ni ndambiriirie kwitukania weherete gwitukania na ndawa ri hau ni ho riu ngwambiriria anake tondu ni urenda kuria ni hotire kuni urona mundu arathiururuka akaringa thi so ni riu ni ndahanire riu ni ndambiriirie kuhura umaraya njera o miariri-ini yo ri riu ngikora ni twambiriria gukomania nako riu kamwana kau na ni ndaigua anga ni karwaru anga ni ki no nie ndiakiui haya riu hau riu niho gekwambiriria kunyonania na bungwa yake o miariri-ini yo ri riu ngikora ni twambiriria gukomania nako riu kamwana kau na ni ndaigua anga ni karwaru anga ni ki no nie ndiakiui haya riu hau riu niho gekwambiriria kunyonania na bungwa yake to riu ona ngikorwo no uguo ri ndereirwo kanitha-ini na maundu maya ri ni maundu ma ngora ndimrio mugimo uguo ti ati ni maundu ndageria ringi so riu ndakihura umaraya riu nginya gwikinya hindi riu ati ni nguma ndikoragwo naguo yangiaria tondu njaragia ucio ungi utari wagerera ri erute haria kwiruta Ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega subscriber wakwa we nyendete muno maritwa makwa njitagwo Simon K na this is Simon K show Simon K TV karibu sana nigukunyita ugeni muthenya wa umuthi na ningwiraga ukeigua wi haria hagirire wa mbere ngucokerie ngatho we subscriber wakwa na we follower wakwa na ninguragia na gitio muno angikorwo hihi do subscribe ite na niwiroragira video ciakwa ni support tu na go subscribe because that is one way ile ugeni support leo na njira nene muno makiria ndina rugano ndina ruo muthenya wa umuthi gwenda muthikiririe uguo muikare hau na mutigathenge undu ucio ngiguririkanie ni ati kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kambuni ya Tayari Lands and Housing ni ngwiraga ni kambuni ndutite wira nayo riu ni miaka 5 irathie guthira tutari twakorwo na mashira na agikorwo hi wanagura broti na kambuni ya Tayari na nwagurite broti tene na nduri wagira title tondu ni kuri andu hihi magurire broti tene na matiri magira title girai kana muge mutumirwo title cianyu na ona agikorwo nduru wathie site itikira guka niguo uthi wone haria bagurire broti hindi ria woka guku Kenya andu aria me diaspora itikiragai mugathie site visit nigetha mukona kuria magurire broti cianyu na ni turehanite wega muno na kambuni no ni njokageria ngai ngatho tondu ona ni ndeithikire muno thiini wa kambuni no ngahota kwigira na gatiri itari so I really thank God for this company na ona andu ingi haha matangiahotire kugura broti ni mahotete kugura kugerera Tayari tondu Tayari ni gwitikageria kuriha oroka hora kwa hindi ni riri gwenda gugutangathira broti ile ndinacio ndina broti cikuria matu handu titaga kithioko ndina broti maita meri ndina broti ndirakwenderia ciringi 160 na no kilomita imwe kuma utana kinya kithioko town twitaga Kavenge just 1 kilometer from Tamak kuma farafaraini no twitaga Garissa highway just 1 kilometer kakwenderia broti cio ciringi 160 na ndina broti less than 8 cithire ndina broti less than 8 turamitaga kithioko phase 8 extension na handu ho andu ni mahendire muno tondu ni handu hakitwo muno na broti cio ciena title kwina thitima na no wakigwara mirio hau wenda kureha na installment ukugirira deposit ya ciringi 50 balance urihe na mieri 6 no wakireha na installment ciukagiria na riaite broti ringi ndina cio ci hau mbere hau kithioko icio cira minika ndirakwenderia ciringi 250 icio turacita kithioko commercial tondu cira mine ona hau ni ukuona andu aria hiyo ona ungithie site ni ukuona hau kwina andu makite tuburoti to marakomborithia na makona mbeca uguo hau ni handu ngigura
na wake broti na wambie ku earn immediately ciringi 250 cash installment ni 280 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 ni undu wohoro makiria hura na beno ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 kana shere kuria wofici kuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 nona nini juga no hure na 0724 33 3313 wewe diaspora we hau na nduri na mundu hihi wanyu ngihoka guku I'm here for you ni andu ingi muno magurite broti na kuhurira makona taito ciao na ni nguraga ni ngurugamagirira haha ndita Simon njitigirite Ngai undu ucio ngiguririkanie we ungenda guthoma uhoro wigi video production video shooting video editing maundu macio no tukorwo tugikuhe skills icio aikorwo wina mwana waku we hau na ni arenda kulan maundu maya tuhurire thimu 0724 33 3313 tukorwo tugigufundithia maundu macio mothe guku ni andu ingi muno magerire moko-ini maya maitu tukamafundithia skills icio ciothe na guku tukwiraga turakuhe kiria kirabatarania akorwo ni kamera turakuonia uria irabatara kuhuthirwo tiega ni kwambia kugerera ngiriri faini uguo aca na turagufundithia na kamera cia kirathi kia iguru software cia kirathi kia iguru maundu mothe tugufundithie gwika podcast ungenda kwambiriria content ciaku mundu ungenda nginya maundu macio mothe megi video production video shooting wenda gutwika producer wa kuoyaga nyimbo cia andu utwike producer very professional ungenda kwetha wira ma TV ni uguo maundu macio mothe ni turagufundithia guku na bei itu ni njega muno na ona riu tiga bei kiria turakunengera ma hohoi maundu maria turakunengera ithui tutirakuhithona kieti uria ungithio fundithio ni mundu ena ngoro igiri aca turakune kiria kirabatarania wira-ini ucio urenda kuruta kana ngomitatia kana professional ini urenda gwika tunakupatia hiyo tuhurire namba yo ya thimu na uke guku gwitu na Ngai wa moya murathime tugithie guthikiriria undu uria twenaguo muthenya wa umuthi karibu sana mwiroreri wakwa o kuri uri maritwa makwa njitagwo Simon K toguo gukwirite muthenya wa umuthi ndina mwanake wa Jerera na ni arenda gucia rugano rwake na ithui muigue maundu maria agereire na ni ngwenda aciari mukorwo mwi very attentive mu pay attention muthikiririe rugano ruru ona we mwanake we hau kana we mu youth thikiririe rugano ruru ni getho menye maundu maria makoraga youth na ni getho ni no tukwiruta kaundu so karibuni sana na no ngwenda kuga ati maundu maria mukuigwa thiini wa rugano ruru kugerera mugeni uyu wakwa njuge ti murugamo wakwa ona hanini maundu maria muguthikiriria ni murugamo wa mugeni uyu wakwa na ona ti murugamo wa platform ino yakwa so kwa karibu sana na ni ngwenda utugeithie utwire maritwa maku tucoke tuthie na mbere karibu sana asante mwiroreri wa Simon K channel niguo amaritwa makwa njitagwo Patrick Mwangi okay Patrick Mwangi Njoroge na jiarirwo kuri account ya Naikuru County mwena uriko mwena wa Naivasha East okay mwena wa Kinongi East okay itora thiini ritagwo Munyo okay ritagwo Munyo kuni ko jiarirwo na gaciarwo ni aciari akwere baba my late dad Paul Njoroge okay wa Gacoga na my mom Nancy Wangari okay ngaciarwo ta ciana iringe na ngarerwo gatagati ga family ya ciana kenda okay so I'm the last born okay le wa kihikanda thiini wa family tuli anake mugwanja na iretu ere okay yeah that's good so ni kwenda guthikiriria rugano rwaku menye uria ukurite na uria ukite na nigetha riu tukinya haria tumenye kiria giatuma uke guku muthenya wa umuthi okay guciarwo ta ciana iringe kawaida na thome otao but ndingiuga mathina maria mari mbere wa ciana ciakwa wa ciana citu ni monie mangorire because no I'm the last born so mathina macio ni ndingiuga ni mangorire atule mundu akoraga na thina aca ndingihena ni njuge ati ndakorire na thina so ni nguthoma ngingira nathari kawaida ngingira cukuru ndathomeire Munyo primary school okay getindika from class 1 nginya class 8 okay dakinya class 8 2020 mweri-ini wa ĩtandatũ tondu corona yakoretwo yaingira so corona yaingira 2020 ni twakoretwo twamba guthi mucii rutha kidogo okay so ndaikaikara twikindu mweri-ini wa ĩtandatũ my dad ni apasire pole ni tondu wa
I think cancer ndo wa cancer ya nda so ni ndamenyerete guthomithio ni baba na baba ni anipushagi muno tondu ni endaga muno ndamwira ndendiragiri muno gukorwo mumemerekia yeah so baba ni ndiragiria muno thome na akanjikagira pressure ya gukorwo ngithoma so hindi ya baba pasire ni ndacokire very slow yani ngikonde mundu slow na githomo na mundu endete cukuru ri mundu ri agicoka na thutha but gucokia thutha hanini de class 7 my brother wiho wambite gucoka gicagi ni ani introduce drug ine so de class 7 ni ndahuthagira mbake but mami ndamenyaga gutire mundu amenyaga tondu yari digedire menyekane tondu de class 7 fafari oho yeah so digedire menyekane but ngurire kanitha-ine ndingiuga ati ndiarereirwo kanitha-ine ni haria ru mundu ukinyaga orio urathio nenehete ugete no to ndingiuga he mundu wandeire aca ukiambiriria ru kuhuthira mbake so ngiambiriria kuhuthira mbake so the time fafa ahuruka ni anguthire so the class 8 mundu watongoragi number 1 to number 4 ndiakiraga hau so nikajipata sana enda number 7 mundu wanyita max yake 300 rugikora ati ru ndi 200 ma kindu guku thi kidogo so ningugika KCPE na kinyita kiria ndanyitire tikiuru muno so na lu deka KCP twarugio 2021 mweri wa 3 twarugano rwako rukaruthiete na marongo miaka kila kitu so 2021 mweri wa kindu wa 3 hau ru niguo ru tukugimara tugikirua so ru ni kwa biru kwihariri kuingira secondary but yakinya time ya kuingira secondary ni nderire mami ni ndirenda guthoma so ngimwira ni ndenda tondu ru ni ndamenyerete baba ni aheaga pusi iria then ru ngikura ri mami ni tondu twathiana mami kanitha ri ndari ngurire full gospel till I was young so tugithi kanitha ni ndendete kuina muno so ru mami ru ni anyitaga mbaru ni undu haha ndiraina tondu ona tukina haria mbere ni gukurio fatiha so ni ndaidire mami ndirenda guthi na mbere na githomo but mami ni amuringaga muno tondu augaga ni ngiarihiria ni na my brother uria tumanite thutha nake augaga aria makorire mbere aria makorire na thina ri ni na my brother ni tungiarikava githomo kiu na tugekora muthenya umwe tuikarite wabici but ni ndi understandago kaundu ta kau so ikafika mahali mami akinjira no nginya thome na to ti undu ucio no anyumite ri ngingira hau secondary hau ha o munyo o hau next ngingira munyo yari ndi so ndathomire thiku ciganona tamu ya mbere guthiaga coka but ndaingira secondary ri my brother uria wari mbere ri matiahotanaga na arimu so na to so guo riu ni ndaingira ri my brother ri riu ndonago hana my brother but Ngai already igiwa no njira cia Ngai so ati ona tuhitanitie na arimu kiria itoe ni kihasa to ndingikiuga ni kiri principal mwenyewe muthenya umwe tuthiete faridi koinari gwari muthenya witu wa kirathi gitu koinagia form 1 ri principal mwenyewe niwe wanjitire haria mbere akiuga to riu twariki koina to ni ndaneirwo maiki nyine akiuga we ni ndagutwa prefect wa kirathi kianyu so mami ni akenagirira kaundu kau na akona ni anga ni ngarikia cukuru so gwakira muthenya umwe ngira mami riu ni na cukuru riu ni tware manu na riu we wareganike ndingiuga ndaregire ati ni kwaga bithi ni wega kwaragia ma ndingiuga ndaregire ni kwaga bithi ingiuga no urimo ni urimo na no rugari no rugari wi honini niguo tondu ko ni ndathomire riu ni hindi ingirarikiri form 4 na to ndari mugi tondu ndaingira secondary riu ningi ni nguhinguka kidogo ndanyitaga B+ tariu kigerio twekite so ingiuga ndiari mukigo so nguga no rugari no ribo o wonini niguo so ndari riu twi mweri ni kindu wa 10 hau guci niguo twahingire ndingeikanaga no ni kindu hau 2021 so December ikafika so in January nitukwambi kugiana na mami ndirenda kuruta wira ndirenda maundu maingi ndirenda wanjariria ni ndirenda tondu
ndingĩkwĩra nĩkĩ kĩanyitĩte so nĩ ndaikarire mũciĩ mwaka mũgima rĩu nĩ twaingĩra 2022 hau ndaikarire mũciĩ mwaka mũgima nginya mweri wa 10 okay tũgianaga na mami ngauma ngathi rĩu kũu gwa cũcũ matikĩrĩ ho rĩu ngathi kwĩikaragia kũu nĩ ndĩrathi kwa mami mũciĩ ngaia indo ngathi rĩu mami ndetagĩra athiĩ kanitha ngoya kaboi ga sister yakwa ngakaingĩrĩria dirisha tũgathi tũkaiya rĩu indo cia mami no ko nĩ irio budget yake tũkaiya rĩu ngathi rĩu kwĩikaria niĩ mwenyewe so mami nĩ anjĩire mũthenya ũmwe nĩ ekũnyitithia nĩ ndĩtigĩrĩte ona thaa icio ũguo ndĩreyethera nĩ ndĩtigĩrĩte acio me mbere yakwa tondũ no tũkorwo tũtekwaranĩri mũno no ndĩmahete gĩtĩo o kĩrĩa kĩnini okay so nĩ ndaumire hau ngĩthi mwena wa Kĩnũngi Mwega kwa my aunt sister ya baba tũgĩikara wiki igĩrĩ ũguo ngĩona gũkũ gũtirĩ na wĩikaro have kũhũrĩra mami ndĩmwĩre ngĩmwarĩria ũguo horeire ngĩmwĩra nĩ ngũcoka mũciĩ so nĩ ndacokire tũgĩikara na mami rĩu nĩho tũgũtindĩka mwaka ũcio mweri-inĩ wa 10 my brother ũyũ warĩkĩtie form 4 nĩguo nani ndĩkia 8 ũcio tumanĩte thutha nake nĩ akoretwo oka Nairobi magaikara na our first born my brother ũrĩa first born na akahota kũmũnyitĩrĩra so akĩtwarwo Narok na akĩiga wĩra kũ wa thubia cia nduthi okay so nĩ anihavire nĩ ekũhũra makĩaria na mami na akiuga ahũrĩire to mũthĩ na akiuga rũciũ Fati agoka Narok ndambĩrĩirie wĩra mweri-inĩ wa 11 kũu Narok na ngĩgĩthiĩ tũkĩaria mũcara na tũkĩaria nĩ ngiri 10 mweri no mũthenya ciringi 150 cia ranji no njũrie tondũ ndigwĩciria mũndũ waumana na cukuru mũndũ ndoĩ nĩ atĩ areka na ndoĩ yani na ndiũĩ hasa nĩkĩ ndĩrenda na ndiramenya nĩkĩ hasa nyendaga so ũkĩndĩha mbia icio nĩ ngũrigwo nete ngũkorwo ngĩka nacio so but kĩrĩa kĩandakaragia mũno nĩ gũkorwo ingĩakinyire atĩ nĩ ekũndĩha rĩ nĩ kũndĩha mbia manuthu then ndĩ wa pressure cia na ihenya na kũrakara na ihenya so nĩ ndahũragĩra mami ngamwĩra mami arĩria ng'ania tondũ nĩ ndamwĩtigĩrĩte mũno tondũ nĩwe mũkũrũ kũngĩra na rĩu twĩ mũciĩ nĩ wakĩaragi rĩngĩ ũkaigua nĩ wa gũthwo kobi so nĩ ndamwĩtigĩrĩte mũno so nderaga mami mwarĩrie tondũ niĩ ndenda gũtindĩka wĩra so ili have wĩra nĩ wathiĩ thĩ but ndiarĩ na mentality ĩrĩa ya understand atĩ wĩra nĩ ũcokaga thĩ tondũ niĩ ndĩrĩ o mũnini ndoka na nĩ wanjĩra ũrĩ ndĩhaga 10,000 na nĩwe wanjĩra suggest ũkwenda ngũrĩhage mbia cigana na ũrimũ wakwa rĩu niĩ ndonire 10,000 nĩ cikũnjigana so nderaga mami mwarĩrie niĩ tondũ ndenda gũtindĩka wĩra no mwĩre andĩhage on time so nĩ twakinyira handũ rĩu wĩra nĩ wathiĩ thĩ so January tũkĩdecide ndiarĩ na indo cia nyũmba ndiarĩ ũrĩrĩ ndiarĩ kamatress ndenda ũcenji so tũkĩhave akĩnjĩra hena indo cigwake na mũcara-inĩ ũcio rĩ ngĩmwĩra ũnengage 3,000 mweri nyũmba ndarĩhaga ciringi 3,000 ngĩmwĩra ũnengage 3,000 mweri tondũ wanjĩra nĩ indo ciokaga kĩndũ 12k so ngĩmwĩra ũrĩnengaga mbia icio tondũ ndika mweri wa mũico rĩu ũrĩa tondũ ndarutire wĩra gwake mĩeri 6 nĩ ndamwĩrire nenge ihinda rĩu rita rĩu anenge ciringi 4,000 so nĩ ndahũragĩra mami ngamwĩra kĩmwĩre anengere indo ciakwa cia nyũmba icio ndutĩire hĩndĩ ĩyo na niĩ nĩ ngũiganĩra okay so twĩ mweri wa 5 nĩguo rĩu ndamwĩrire have ũndĩhage ndĩire tũgĩka ithabu rĩa ndĩire mbia ici 150 cia ranji na ici rĩu 10k twacigania tũkĩona nĩ ciringi 500 o mũthenya iria rĩu arĩndĩhaga andĩhire maita merĩ mathiĩte mũno na icio ingĩ kũneaga tũmanuthu ona icio cia mũthenya tondũ wĩra nĩ wathiĩte thĩ biũ but understand this niĩ ndiĩ na mentality ya kũnyita atĩ wĩra nĩ ũcokaga na thĩ so nĩ yahavire rĩu niĩ ngĩona rĩu ndingĩhota gũthiĩ na mbere tondũ still no ndaigua hena tugo tũngĩ arakĩgweta ngona tu bado tũtirĩ tũraheana itĩo tondũ ndirikanaga ngiuma mũciĩ mami anjĩrire wathiĩ ndũkauge wathiĩ kũruta kwa brother yaku aca uge we wathiĩ wĩra tua na ngoro yaku wathiĩ wĩra but kwa brother yaku so niĩ ndakinya rĩu nĩ anjoya ta brother yakwa na ndingiuga ndandeithirie okay no ngo nĩ ngiraga no ndingiuga
gwitå ndingiuga atä gå tirä må ndå å rä wandeithia aca Okay. so nä ndokä rire må thenya å mwe mweri-inä å cio wetano so niä twendathi wä ra tå gä cokanä rio hanini so ngä mwä ra nä ndatiga wä ra arä hä ndä ä yo rä u arä na ngiri ciakwa 12 rä u iria arä thanĩthire wacio mbia ciakwa rä u twaciganio andä haha manuthu å guo tå kä ona nä ciringi ngiri 12 ndarä kä ndå aneire ni no kuma ndaumire ngä thiä kå rä a ndaikaraga ngä thiä ngä nyita må tångi wa gas wa å rä a rä u ndakorete kuo ngä nengera randirä te wa mburoti tondå nä ndä må ndå å rä a nä ndihotaga gå kina na å ndå atä ngue na å ndå aca niä å cio wä hakuhä nani å cio tå rari må no niä å cio rä u nä wehea karå gano gakwa so ndathiä ngera randirä ndä å cio å rä a tondå ndanahingä rwo nyå mba maita matatå arä a moä naroko rä u arä a manjå nä moä ndanakoma rå njingi maita thikå ithatå ngakoma Saturday ngakoma Sunday na ngakoma Monday okay na rå njingi ä yo twarä haha 500 so rä u må tumia å nä anjiguagä ra tha tondå nä atå korire rä mwe wä ra-inä akä njä ra tiga nä we ndingäahingå ra tondå wä brother yakwa nä we å ndä haga nyå mba ä rä kå nyå mba na nä wä brother yakwa akä ambä rä ri maica macio naroko aikaraga gwake rä u atanambatä ra kidogo athi rä u kå ndå rä u kwagora goro so ndathire ngioya må tå ngi wakwa ngä må nengera ngä mwä ra rä u rä niä reke thiä wona ndakinya må ciä rä ni ndiacokaga må ciä nä kä ndå kä ngä ndacokaga må ciä mami amwarä rie mbia ciakwa ihatå ke na nä getha njoke naroko thi na mbere na må tå rä re wakwa okay so randirä ndi akä njä ra tondå ndiarä na gä bandä but I think ndatigä tie wiki I think nä ndakinyä tie mĩaka ya tondå nginyagia mweri wa 11 na nona rä u ndathire gå kinya kå rä a rä ngä ikara thikå cigana ona mä aka ä kinya yaku ya gä bandä tondå ndathire wä ra å cio ndä 17 years so ngä co rä u randirä ndi akä njä ra thi woe gä bandä onokorwo ndå kuona gä bandä rä thi woe waiting mamu wanyu amwarä rie akå nengere mbia ciaku nä getha å ke niä nä ngå gwethera wä ra tondå må tumia å cio nä twarä ndogo må no so niä ngä tå gä kä iguithanä ria agä thiä akä nengera ngiri niä ngä oya ngari ngä inå ka må ciä ndirikanaga ndagerire gathutha tondå å rä a ndathiä te å guo tiguo ndacokire tondå ndathiä te naroko ndä na expectation ciakwa no å guo tiguo ndacokire onokorwo ndiarä må kuåku må no rä ndiarä må gimaru rä u atä å rä a ingä hota thaa ici atä no bange nä ngwenda ona nona aca so ndirikana ndagereire gathutha tondå mami no må tu wa ngima ndamå kuä ire niä ndamå hå ra thimå tondå ndamwä rire handå wa gå ikara naroko rä reke njå ke tå rä me Okay. so nä ndacoka twaikara na mami my brother atå mire å ciringi ngiri 2 Okay. ngiri 10 ngä kora må thenya å mwe makä aria na mami na thimå tondå ndakinya rä ndingiuga nä ni ndaoverthinkire no nä ndonire kaå ndå karä atä mami tå rari nake no mathi na hau mena brother yakwa rä hena å rä a mami aramwä ra Okay. tondå mami nä atå raga njä raga nä waitangire ngiri 10 ciakwa cia gå kå ingä ria cukuru ũguo no å kandä ha niä ndä wa kå hiå kä rwo na ihenya so nä ndoire thimå ya mami na ngä mä kä ra automatic record kanyamå kau so å rä a wothe maragia rä niä ndiamuonagia ũru no oka nä ndoyaga thimå yake ngathikä rä ria ya ndä na gathimå kau karä a karä gakwa gatene rä u tige no ndä nayo na ngetå mä ra gathimå-inä kau ndathi toro ngathikä rä ria ngaturwo no ndirenda kå muoni to still mweri tondå mararia maå ndå moru aca nä å rä a mami ndaigua rä ngä akä mwä ra tondå mami onake nä anjå tondå ngä rä o mwana wake na nä anjå å rä a rä ngä na nä o ciana ciake må ndå å rä a harä a ahutagio rä ngä akahiå kä rwo å guo mami nä amwä raga bati ndangä hotana na må ndå kå ringana rä ngä niä na å rä a rä ngä o makä nyonaga so nä ahavire rä u tåikarä te rä u ta mweri å mwe rä nä guo rä u å tanathira nä guo atå mire ciringi icio ngiri 2 ngĩona bĩa ya gũthiĩ Naivasha ngĩoya kĩrĩa ngĩoya waiting ngĩeterera gĩbandĩ so mweri ũkiuga nĩ gũthira bado ndionete gĩbandĩ mweri wa mbere ũgĩthira ndoka ũguo rĩu no tũrateithania mawĩra na mai mũciĩ rĩu mweri wa kerĩ bado ningĩ nĩ wathira rĩu wetano nĩ wathira wetandatũ nĩ wathira haya niĩ tũikaikarĩte rĩ my brother ũmwe warutaga wĩra gũkũ Nairobi rĩ andĩkĩtwo still no our first born agĩcoka mũciĩ rĩu nĩ acoka gĩcagi so rĩu mami harĩa rĩu no atwarĩ na mami niĩ ndĩ wika niĩ no rĩu ndĩracokete gĩcagi tondũ niĩ nĩ last born na gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ mũciĩ so rĩu my brother acoka gĩcagi rĩ thiĩ rĩu mami kana okay ndingĩenda
kuga atiri ngionire ringi uteithio wakwa kawa riu ni uguthirathira tondu riu ni hambiriirie ati ngiona kahena matharau fulani. Okay, nina kuhiukirwo gwakwa ni ngiuga kuma mandi ndigathie mugunda. Riu turari horo wa mweri wetano na wetandatu ndaikara ni twaikara na mami wega na thayo mieri yo iri. No ko riu ni ndamukiragira ndiaragia. Irio ni arahe ndigiuga ni anyumaga. Riu ri my brother agiumba agiuka mena my brother akioya nguo ciakwa to ndaikomaga nyumba to twakoretwo twathamira by the nyumba njeru iria my first born atwakire. So riu twakoretwo twathamira ku cia just arikite. Riu citu riu ciana ke cia gukoma. So riu twakomaga riu ndakoma ku nyumba. Mami agiuka kiruta nguo ciakwa my brother hau agicikia nja. Riu nie ngioya kinyumba kimwe ku nja. Ni ndaturire muno thingataga ngiri icio 10 tondu ngithi ni ndathire nginya gwa Sifo wa gwitu ni ajui ngithie na mami agitwo na ni ndiendaga maundu maingi. Riu ndahuthiraga mami tondu ringi ni tondu ni thikiritu recording turia tumauringi tangigweta haha ngathikiritu recording turia tukandura na ngona ringi kari kamubango keho ringi njoke na thutha. So no juga ni mentality ya hindi yo ona okorwo ni nda kaundu karia mundu onage kanini ri hari mundu ngiringi gakoge kanene muno. So ni ndathire gwa Sifo na riu nguthitanga mami. So ngithi gwa Sifo mami oka nake akiheana karugano gake tukihana riu ni twambiriria riu kuhiurania handu riu tukuhiurania biu riu ni ndambiriria bangi ni ndamigucia wega muno. So riu ni gege ku drive gucia bangi kire kia ni drive ri kio ndakwira kaundu karia wonage kanini he mundu ungi hari mundu ungi ringi ndangihota gukahando we. So ni ndarakarire ni gukorwo ni ndirehokete muno gucoka Naroko tondu ni ndiendete gicagi. So riu ni ndiendaga kurima na ningi ni ndiraigua ruo kuona atiriri ati my brother akomete na ngiri ciakwa 10 na kiria riu gikundakaria muno ni kuigua ningihetuka hau ngaigua mami riu akiaina brother yake ungi akiuga atiriri ati ni amuheire nguo to ni mani aheire nguo ni aheire ati anga ni amuheire nguo ati na tuindo tungi twa nyumba uguo ngiri icio 10 no cikanjaneha no cikanjaneha no tiguo mwaritie no tiguo twaritie. Then riu ngiuma Naroko ri hari muiretu iho o duka o still duka imwe neria yani twaruta wira omwe wa kwendu thibia icio cia nduthi. O muiretu ni to ndihota ukira no nduri muiretu ucio ni okanga mwira mi hapa nateseka to ringi ni uguthie gibanda-ini no gukombaga tondu ringi urane utubia tunuthu wane tunuthu ri ukamba guthi kuriha thire. So na ndurahota guikara wi stable tondu ndingikorwo ndaikarite mieri 6 na itoi gwibanga na ndiahotete yani ati no tukuo kuguragura no na tuindo ringi twa kurugira no nginya ni uremetwo ni kwigurira ka 1 seater. Oguo ni tubia twa kuriho kahora ni twanemaga gwibanga to still ndirio munini. So riu hau niho riu tukwambiriria riu kuhiurania na mami wega. Nguo iria ciothe my brother ahete ri ngicigwateria nja. Riu hau ri ngicicina ciothe tuindo turia tuothe njui ahete ndatugwateirie ngeti-ini. Riu hau ri thaici riu niguo nyonaga ni ndambiriirie gukorwo excess ti uria ni ndeciragia to ni ndaikaraga uguo ringi no ko nditoro tuku ngambiriria riu kwanirira riu ndiri undu riu kwanirira ukauga atia kwanirira kunegena kwambire alafu ri okay gwitu mucii ri ni family iria mami ahika ku mucii ri ni tatekire gwitikirika tondu riu assist ringi barecia ukaigua mamu anyu ni woragia baba wanyu no na riu to story tatu no riu ni kuigirirwo ni kiuga ni kuigirirwo tondu hindi yo ri ni ngia tunachire na tugakorwo ni turanyingira muno ndatukania ndu ria ndinaguo hakiri-ini na tondu tatu ri riu tu ni tundaturaga nyanagirira ukauga uguo ngauga uguo riu nditoro mwanyu ni akuigua ndirikana he muthenya umwe mokire na my brother agiuka akinjuria fati we muhutu mami nake akinjuria ni ukuria riu ni ndiraria riu no kurira wanagirira ukauga atia tanjira okay kwanirira riu ni mami riu ni nginya kumucinura ndukigweterere haya kwambi kumwira we ni we woragire baba guku ni gwakwa baba ni angaire guku ni ukuma ni uguthie aya ndiri undu itamu riu ndakinyete handu riu thaici niguo ndoraga ngona riri
Agadiare no more ni ndeciragia Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ bangi iratũmaike maũndũ maya. Rĩu nĩ ndĩranyua bangi mbake nĩ ndambĩte ngatigana nayo kidogo. Rĩu niĩ bangi nĩyo kĩndũ kĩrĩa ndanahũthĩra mũno. Ũguo rĩu hau nginyĩte bangi nĩyo kĩndũ kĩrĩa ndanahũthĩra mũno. Nĩguo. Okay, so rĩu nĩ haha vile tũtiatindekanire mũno tũgũtindekana o mĩeri ĩna. To mũtumia neighbor yakwa rĩ nĩ ekũnyonia ũhoro wa gwetha scrap. Okay. Rĩu nĩ ndathiaga mũciĩ kũu kiugo ngarũkia mabati ngathiĩ ngoya mathigĩngĩ marĩa makaga to nona gwitũ rĩu nĩ gwakoretwo rĩu nĩ kũrenda gũcenjia. So ngoya ngendia mami akahũrĩra o my brother akamahũrĩra thimũ kamera ũrĩa ndĩreka atĩa ndĩreka. Na rĩu brother ciaku aya nene maigua ũguo ũrera mamu wanyu matikũrehe thĩna. Nĩ maragĩria rĩu na kũu chini ya maji tondũ he kiugo mami erire mũtumia ũyũ wandoraga scrap. Akĩmwĩra haha wanagĩrĩra ũkauga atĩ ũkaruma mamu wanyu rĩ aya akũrũ matikũkũria. Rĩu nĩho ndĩrenda gũkũgwetera. He kiugo mami erire rĩu mũtumia ũcio wanyonete gwetha gũcanya rĩu metals icio scrap metals. Akĩmwĩra na wĩre bati emenyerere tondũ kaũndũ karĩa tũmũbangĩire nĩ ekwĩyonera. Ũguo tondũ hĩndĩ ĩyo ndacina indo icio ndacina nguo rĩ my brother nĩ okire mũthenya our second born nĩ okire mũthenya ũyũ ũngĩ na magĩthiĩ gwa cibũ no nindie cirĩ-inĩ gwa cibũ gwa Thio o cibũ ndatwarĩire cira no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ngorirwo rĩu nĩ hũthĩrire my sister twĩ ndũgũ mũno ũrĩa wa gatatũ gwitũ twĩ ndũgũ mũno so rĩu nĩ ndĩmũhũthĩrire athiĩ ahenie cibũ nĩ nyonete wĩra na gũkũ Eldoret. I think ndamuhenire kaũndũ ta kau. Hĩndĩ ĩyo ndĩ na hau thutha nĩ ndĩramwĩrorera ngĩona nĩ aneo gĩbandĩ agĩũka akene. So rĩu hĩndĩ ĩyo ona ndiramaka tondũ ndĩ na ID. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndiamakaga. Rĩu nĩ ngũcanya meto ũguo no rĩu nĩ gwagĩkĩire ũmwe. Rĩu twĩ mweri wa 11 tarĩki 2 if I'm not wrong kwarĩ Thursday. Ũgĩkĩa utuko wa Wednesday rĩ gũkĩroka gũkĩa Thursday rĩ gacĩra karĩa kũringana na ũrĩa tũgairwo mĩgũnda gwitũ mũciĩ rĩ gacĩra karĩa mami ageraga thutha agĩthiĩ mũgũnda rĩ atwikanagĩri gwa sister yakwa rĩu ũcio twĩ ndũgũ na ndingĩhitha kuga rĩ okay rĩu agĩtwikanĩria hau rĩ ho nĩ twarĩte na sister yakwa but ndingĩmũigĩra mũrigo to niĩ nĩ ndekire ũguo ngĩthiĩ ngĩkairigana thigĩngĩ ndagatwikanagĩria hau so no kwĩrigania na nĩ kwauraga so hĩndĩ ĩrĩa okire agĩthi mũgũnda rũcinĩ rĩ kaboi ka my sister rĩ rĩu nĩ ndũgamĩte rũgiri igũrũ mami ndaranyona so agĩthi kũhana kaĩ ekũirigũra rĩ ngĩra rĩu kaboi kau rĩu gakĩheneria rĩu niĩ na niĩ ngiuma okay rĩu ndauma nĩguo ndathire rĩu hau arĩ na rĩu ndoya rĩu kĩwaya gĩthĩgĩngĩ rĩu gĩkoereirwo rĩu thĩgĩngĩ-inĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra ndũkairigũre aya akĩambĩrĩria kũnjũri bati nĩkĩ wekire ngĩmwĩra ndũkae kũgera haha na tũkĩhana rĩu nĩ tũkwambĩrĩria rĩu nĩ ndambia kũhũyũka nĩ ndambia kũhũyũka rĩu andũ me mĩgũnda kwĩna Bryce rĩu tũmanyinyu tũrĩa atĩ andũ marĩo mĩgũnda rĩu nĩ meroreire tondũ gwitũ rĩu nĩ iga igũrũ so andũ rĩu mekũrĩa thĩ rĩu nĩ ithuĩ rĩu meroreire rĩu ngĩhũyũka kũu mami athiũrũrũkire ona ũrahũyũka ũkiugaga atĩa o ciugo iria nĩwe woragire baba ngĩmeraga nĩ mwandunyire 10,000 nĩgetha ndikanateithĩke mami agĩthiũka agĩthiĩ na hau gate-inĩ na hau bara-inĩ akĩhũrĩra rĩu my brother acio erĩ thimũ amahũrĩra rĩ niĩ ndonire mami oka akĩingĩra na mũciĩ na agĩthiĩ mũciĩ niĩ nani rĩu ngĩũkĩra ngĩthi kwa my sister rĩu nyũmba kwa my sister niĩ njikarĩte ũguo ngĩhiũka ũguo nĩ njũĩ nduthi ya my brother so ekũrĩa kĩanda agĩũka rĩ yani ndaingĩrĩtwo nĩ kĩũndũ atĩ ndirĩ ũndũ ndĩrona mũnene o ũrĩa wothe mũkũigua nĩ mũgwĩka rĩ yani ndakinyĩte mũico so nĩ ndonire nduthi ya my brother no ndikũra tondũ nĩ ingĩorire tondũ obviously ndamenyaga point ĩrĩa ndakinya rĩu ndirĩ handũ hangĩ ingĩteithĩkĩra rĩu no anganjĩra so my brother agĩũka na agĩũka rĩu akĩngora kwa my sister rĩu nyũmba nĩ ahũrire mũno so kĩigwo hau nja na no gwakiuraga so rĩu njikarĩte hau ũguo ngĩohwo na mĩkwa rĩu ngĩtwarwo rĩu na kũu mũciĩ rĩu kĩnyũmba kĩu ndaikaraga nĩ my brother na manyita na mũthuri ũngĩ rĩu wa itũra magĩũka makĩnjoha ngĩtwarwo na kũu kĩnyũmba kĩu
so riu ngikiohererio hau njeterere riu my brother aume Nairobi nigetha oke na ngari na thigari nigetha riu nyitwo ngigikwa ati ngikinyitwo na riu ngithiururukio riu ngigitwarwo ndigutwarwo borithi ya gwito hau Ihindu ngutwarwo Naivasha direct so ndatwarwo medium yani police station ya Naivasha so nilikaa huko ngikihingũrĩrwo thitango ya threatening to kill yeah so ndero nĩ threatening to kill na no hĩndĩ no maya maũndũ maya mothe ndĩreka rĩ nĩ ndona okay Kenyambe nduge kidogo ndauma nĩ ndoririe kana hihi he handũ ndaugĩte nĩ ngũraga mũndũ no nĩ nderi my sister nĩ anjĩrire nĩ ndaugaga kĩrĩa inyuothe ngatigĩrĩra nĩ mũingĩra irima tondũ ndakinyĩte handũ ngĩmera niyo na kwa ngoma no nyingĩre bata ndigĩrĩre nĩ mwakwa inyuothe ndirĩ mũndũ ndĩrenda kuona gũkũ so ngĩkinyitwo ngĩikara Thursday up to Monday Monday na ngĩrokio igoti-inĩ no itanarokio rĩ ũtanatwarwo igoti-inĩ rĩ nĩ wambaga gũka na ũrĩa ũgũthitangĩte mwaranĩri na thigari muone kana rĩngĩ he kĩndũ mũngĩrogoterera kitu yani mnaweza solve so mami oka riu meuka na my brother agikara nja riu twina mami ha metha-inĩ riu niĩ ndũgamĩte ha mami harĩa riu nĩ irore ndĩrekĩra mami oka orio rĩ no thaa ici riu nĩguo nyona no ta gũthitũra akiuga arenda njohwo maica onokorwo nĩ arĩ na ruo nĩ ciugo iria ndaugaga no ndamenyaga kĩndũ kĩrĩa ndĩragerera behind the scenes ndamenyaga nĩ atĩa ndĩragerera na hau thutha wa hema ndamenyaga nĩ kĩ ndĩragerera so my brother uria wa Narok uria wanyandikite ni ahuriirwo na akĩũrio kana nĩ arĩ thirĩ wakwa ciugo cia mbere ugire uyo ni wazimu na mwachane na yeye muthigari ucio mutumia ni arĩ na tha na niĩ akĩmwĩra tiga kũmwĩta wazimu tondũ ndangĩkorwo areka maũndũ macio mothe ona ĩkorwo rĩngĩ no maũndũ ma kerĩ ndangĩkorwo areka macio mothe hatarĩ na harĩa makunũkĩte so uhoro ucio ũgĩkinyangĩrwo ũguo na rĩu gũgĩtuĩka rũciũ nĩ ngarokio igoti-inĩ I think ndoirwo irore if not no koti Saturday kana ndingĩririkana wega so Monday ndarokire igoti-inĩ kwarĩ tarĩki 6 rĩu mweri-inĩ ũcio 11 ngĩrokio igoti-inĩ na ngĩgĩtũmwo 14 rĩu nĩ kuga rĩu ndatũmwo wiki igĩrĩ rũmande tondũ ndarũgama mbaũ-inĩ rĩ ndorio nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega ndaugire nĩ ndarega tondũ nĩ ndendagĩrio guoya rĩu atĩ ngokuohwo mĩaka mĩingĩ no oho maica so niĩ ngiuga nĩ ndarega rĩu no gũthitangĩte nĩ mami we mwene na aira rĩ rĩu nĩ brother ciaku aira rĩu nĩ brother ciakwa igĩrĩ na mũthuri ũyũ kũnyita wa itũra rĩ sa apo ndo onanga ka nĩ harĩ o ũrĩa mami erĩte mũtumia ũyũ nĩ iba yakwa ate kĩũndũ kĩrĩa tũmũbangĩire rĩ na mũtumia ũcio akĩnjĩra bati na githĩ ndirakuonirie scrap tigana na 10,000 Ngai nĩ aheanaga ingĩ but niĩ ndingĩ-understand ũguo tondũ mbere okay reke njuge nĩ menete my brother ũrĩkũ rĩu ũyũ wanyandĩkĩte tondũ mbere ndaigua ndĩmũmenete mũno rĩ nĩ ndaremagwo nĩ kũrekereria ngiri iria 10 so rĩu nĩ aira rĩ matuĩka my brother acio erĩ na mũthuri ũyũ wa itũra rĩ ndegũkorwo ho ndekwandĩkwo rũgano-inĩ rũu andũ itũra rĩ arĩa rĩu makĩrĩ mwena wakwa tondũ ndariona arĩa marĩ mwena wakwa rĩ fatania nĩyo kĩrĩa gĩgĩake athiĩ na mbere na kwĩyethera andũ a itũra rĩ gũtirĩ ona ũmwe wamenyire ngĩnyitwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe story icio ciacokire kũhunjio bate tondũ ona arĩa mũtumia wa neighbor yakwa rĩu eciragia atĩ ndarehwo Nairobi wĩra augaga na kaibate nĩ akĩgwĩra rĩu nĩ arutwo gĩcagie athiĩ arĩhwo ngiri ciake 10 na andĩkwo wĩra tondũ nĩ my brother nĩ akĩrĩ mbia so nĩ ndathiĩ na rĩu nĩ ndakĩingĩra njera rĩu ndĩ rũmande ti atĩ nĩ kuoho ndoho ndĩ rũmande thaa ici ũngĩnjũria ingĩtuĩka nĩ ngũcoka njera thaa ici rĩu nĩ kũringa na tondũ ndaikarire rũmande mĩeri ĩna thaa ici ũngĩnjũria ũhoro wa gũcoka njera ingĩkwĩra handũ wa gũthiĩ gũtecekera rũmande rĩ kaba ũnjohe menye ngauma rĩ no ti kũndwara rũmande tondũ gũtirĩ mũtũrĩre ũkorwo wĩ mũritũ ta ũcio so kaba ũndware njera ũnjohe menyage mũthenya fulani rĩ tarĩki ciakwa nĩ igakinyana nĩ ngauma so nĩ ndakinyire ndirĩ mũndũ ona ũmwe woka kũndora ndĩ njera no hena thigari igĩrĩ
ona muthe utunjira Ngai amarathimage tondu ni manjarageria muno na ni mandeithiriirie riu gucoka meciria-ini makwa hanini tondu ni madare was ndakinya ndaigirwo room ya athuri athurio o bado no rumande no mangiahekire gitio rumande mundu ariragira nda yake tondu uriragira haku tondu ucio ngi ndungimurira tondu nawe nduri stable so athuri acio tuigwo nao muthenya umwe chairman uria warugamagirira ni okire akingora room-ini iyo na agithamia ndware kundu kwi hau ndaikaraga mix so akithamia andware nyumba ingi hau ri niho anjo akindora tu uguo ndari moyang cause ndakoretwo hindai kinyi miaka 18 ndigikarite so ndari moyang so ni anjurire wina miaka igana kimura ndina miaka 18 akinjira 18 na niki ureka guku aca ndari na 19 ndari na 19 akinjuri 19 na niki urekaga room ya athuri ngimera ni ndaikarire haria ndabangirwo so andu riu tugicokoroka akindwara room ya ciana aria riu me adaige rika riakwa riu anake riu tumiana riu rika riakwa andwara kou ri riu njandiraumire menete andu ndirari stable yani ndiri undu ndironaga mwega no ni ndakinya njera kwina ngaragu na ni yani ginya nguo cia gucenji to ndakinyitirwo uria ndahanaga na ndoro ni kuuraga uria ndatugutanitio thiri so andu aya ri no mekohe but njera gutire gia toho njera wiragwo urie kiene ukimenyaga no ukariha na njera gutire bia ati uri ungiuga circulation ya bia ni kuri na ni kuri ndawa aria matoe ndawa njera ni kuri nyamu ciho cietagwa ngamatumbe ciho twanyuaga nducio ni ndo ni ndioi ni ndanya cira guteithia nake okay ni kuri yo ni kuri yo ati wanyua kindu kihiu ri ndo he ciho ni ndenyuragirwo cia white ngaigua ngane cia mathare angane cia ki aya fagire irio kundu ku riu ndacoka njera ri riu ndathi njera ri riu niguo riu fagi riu ni ngumikora ku bakiria nda gucagia tene ri riu niyo riu gucokerera riu kindu riu ndanyuira njera wega fiu proper ni tutawa tu fagi na bake icio nicio ndahuthira wega ndi njera okay aya marakuhe ri naya riu wakora ati riu ni arakuoni fiu ha onawe wi wa fatani no hana brother yake ri tikuga we ni reformete nikio arakwira uguo aca arakwira uguo tondu hena kiria arenda okay direct to the point riu ni ndambiriirie kwitukania weheretu gwitukania na ndawa ri hau niho riu ngwambiriria anake tondu ni urenda kuria ni hutire kuni urona mundu arathiururuka akaringa thi tondu ngirathi ino ni nene kanuthu ka ngirathi gaka rajito soro twokagirira thaa 2 raji mukaria thaa 4 kana thaa 5 so sapa mogwikirirwo thaa 8 11 muhingirwo o rucio na ni mai irio yani gakima kau kahana ucuru na kimutu riu na mai manyeni na ringiria kwina mboco riu ni maica mari itamenyerete ri riu ni moda riu ikibidi riu ni adopt maica macio tondu riu ya bidi riu njuge riu guku ni kuo mucie tondu ndikiri na konge kwa ihinda ri ndi guku riu guku ni kuo mucie so ni riu ni ndahanire riu ni ndambiriirie kuhura umara ya njera gukwambiriria atia okay afungwa ya maranyona afungwa cio ukora mundu ohetwo meini na nikarite muno njera so gutire atumia so arume kuma komanagia arume kwa arume so afungwa ni ndari na demand muno kaba kwaria ma ni ndari na lirio yani ni ndari na demand muno ati ni urahota gubanga afungwa ta 20 ni uramathobocania onoko mutigo gwekoma no theri yani uyu agoka agakora wambiriria ati undu ucio ta njira muthenya wa mbere gwathiria ati okay kuko ndaingira room ya ciana ri hari na kaboi keho kari karata gakwa muno na niko riu ni twateithanagi kamwira riu tukite kumenyana na imwana ici ingi ciothe kaboi gaka ri niko twambire tukigia ndugu nako tondu ko kari na cira wa Sodome na kohetwo maini gakiapil gaikarire 6 months gakiapil cira ucio so gagicokio medium mundu anyitetwo na Sodome na riu medium so riu gacoka ri riu niko riu gekwambiriria kunintroduce kahora riu kara kuintroduce gakuheirio kana aca mundu ucio aroka yani nona miariria yake ni moko na njera niko gukoragwo na andu ni ndikaraga uguo riu ngamera ni
ni ona ni kaba gutura njera tondu njera nikuo ndirona kwina nduraia gutiri andu makoragwo ko so riu o miariri-ini yo ri riu ngikora ni twambiriria gukomania nako riu kamwana kau na ni ndaigua anga ni karwaru anga ni ki no nie ndiakiui haya riu hau riu niho gekwambiriria kunyonania na fungwa yake o haya maka introduce ri riu niko riu kara riu nio mekwambi kunyonania nao riu hindi riu tutikemenyanire riu na imwana ici ingi riu irio nacio cihuthagira njira icio kwiyethera onacio ni cirakomwo nacio ciothe onacio okay tio othe but ndingiuga utire mundu utari wakomwo nake tondu riri ungikorwo wina fungwa tatano marauma na thutha gukurehera irio ri mumenyanire ko na gutikire maundu mangiko o miariri-ini yo ri riu ngikora ni twambiriria gukomania nako riu kamwana kau na ni ndaigua anga ni karwaru anga ni ki no nie ndiakiui haya riu hau riu niho gekwambiriria kunyonania na fungwa yake bangaraini ukayani kumathombo niki marakuhe ni irio ngima turario horo wa ngima o mararuta ku ori afungwa ri okay mundu anathi njera ya Naivasha ri afungwa na rumande ni monanaga tondu cini tukinywa curu ri onako afungwa moni ahingire ri ti othe ahingire o makiria ri ithuĩ riu kuria turi ri ni mokaga riu kurehera o mundu tondu ni mendagia nginya irio mena irio njega tirio njega ni ngimote ino turaria no riu ri ni urareherwo i nyingi so ni uraria ni uraria ukahuna aya ni mami tone ndirikanaga mokire na bra riu hindi riu ni njaririo ni thigariria riu ni nyambiririe kuhurira mami thimu to ni ma okay undu ucio ni unyingirire wariri wa gukomania na arume na ni riu ni undu umenyerire ni undu umenyerire so na lifestyle yakwa yo muthi uri riu ni haria tari yanyu mafio okay lifestyle ya kwere riu njikaraga umuthi so riu ni tuingiranire riu fiu nao riu ni maroka ukaigwangania ni murwaru wewe ku hakiri ciaku gutiri undu cirathoma we urathoma tu ni ndiraria na andu ni maranyonia wendo uri itonete mucii haya riu ni tuguikara na nie ngigitindika muturire to ndaikarire rumande mieri ina haya riu ndagitindika ndiuga riu ni tario yari biashara yako to no we yuri indo icio cingiraga atia njera na haria ni muhuragwo scan andu riu macingiragiri njira ya kioro we ugacingiria cigaikaranda riu we wakinya kuria wathi kioro ukamenya uria uguciruta no ko ni bangi riu ru niguo riu yatukinyagira riu kwanja riu ari ithuĩ riu ati tutiathiaga igoti-ini to ni ndetikaga igoti screen-ini ndande thĩinĩ riu turai na jaji screen-ini haya riu ni ndagituraga heagwo mention gwitika gugikinya ati ni nguheo cira ati ngacira mweri wena but riu ningi tukuhiriirie ri niho mami ambiriirie kunjira ni ekweheria cira thutha wake gukanjera na riu tukeria ri ni ndaigua riu ni ndecokagira kidogo to riu ni ndaigua ni horerire hanini ni undu riu uria guku kuhana na ndona guku ni kundu kwega ti kundu kuru ni kuria utari wathi so riu ni twaragia ni ndamwiraga andute to riu ona ngikorwo no uguo ri ndereirwo kanitha-ini na maundu maya ri ni maundu ma ngora ndimrio mugimo uguo ti ati ni maundu ndageria ringi so riu ndahura umaraya riu nginya gwikinya hindi riu ati ni nguma ndikoragwo naguo yangiaria tondu njaragia ucio ungi utari wagerera ri erute haria kwiruta nego so ni ndikona guo yatenga andu ma ona aria turarutithani wira nao kuria ndi thaici ni ndimeraga ni ndanagerera ona nona na ndingenda mundu ungi agekoraho so na ona maica maria ndiraikara ri wetigana namo tondu ndui na hau thutha ri kaundu karia ndetiririe na nikio ndoboraga guikara so mami riu ni agiukire na tugikiaria na mweri-ini wetatu o tariki 6 riu niguo riu ndehereirio cira ucio mami ake withdraw na withdraw muthenya uyu ungi niguo ndareheirwo form ya kiria ya riu kurekererio ngireherwo form riu ngituika riu no nyinuke so ndainoka riu ndakinyire tauni akinjira ngathwo bia ni ndaumire riu maguru kuma Naivasha riu nginya Kinungi ndakinyire gwitu mucio utuku ndakinya riu ni tuguikara na mami but moikara he undu mukwaria
ndejera ndamwirire ndokari nitukaria no nginya muthe utire undu turi twaririru ucio rundi icio juga riu ni maundu maria ndatiganire na yani nderiganirie ati ni hari no ndu wathiete na mbere nigetha hote gukinyira kiria ni chesage so uhoro wa 2010 ugikinya muico till today ucio riu ni undu utari wariririo ona iko ni hari na rumena ruria rwageire ri ni njuga riu icio riu ni story itakaririria tondu thutha uyu ri ndikinyete haria nyendaga na ndigite kiria ndirirageria no ndina mwihoko kuringana uria maundu maikarite no ngona ningi gatagati gaka nyonete nyingi to icio nego so ne ndacokire riu ngeheria hakiri-ini ciakwa ati ni hari na kindu ndatunyeto na ngeheria maundu no fangi baki ndamitiga njera riu ninge no fangi ndigutiga tondu still no ndiraikara uguo ngarurumukwo ni kiundu ngona riu anga ndanywa fangi ni ndirahorera hanini riu fangi ni ngutindikana nayo biu okay fangi ni ngugucia wega no ndoka mucii ndiagucire makiria mami ona mieri iri ndiathirire muthenya umwe riu ni ndambire ni mabuti na ni ndirerugira mami ahire kindu irio wiki imwe to ndakorire my brother ongere acokete gicagi so riu twe brother cigana igire na ni wa gatatu riu ni ndacoka o mundu ucio wacoke na family yake urio ngi wacokete ri nake riu ndari na family riu nani ndikire na family so riu nake riu ni mundu akeikaria akerugira akeikari tondu riu ni wirugire irio ciaku ona tondu riu hakinya handu ngiuga indire na gibande so no acece ona ni kwikaria na tondu ni nderutagira wira ri so ni ngutindika muturire wakwa ndirikana ndarutire wira ndaremirie mabuti mieri iri kurimira andu tha icio na ingiuga ati ni ndauma Nairobi ati ndacoka gicagi tha ici ni ndi ngumu biu na kurimia gicagi gitu mucii so ni by mieri iri ndahotete kuona ciringi 7,700 ni ndahotire kugura gacau riu tondu riu ni ndambiririe gucokererio no itanakinya kugura gacau ri fangi no ri ndiriona maundu nguite na tondu njuga ni ngai na to tha ici okay tha ici ni twaragia na mami ni ndimuhuragira thimu ngamwira nie mami nyuma toroi ndaigua kiundu igokira riu ngamutariria ringi kaundu karia ndona akanjira fati nona nyimbo icio tungaga icio no igaguteithia na akanjira kone ndebia yani kagiraji karia kari ho gatagate gakwa na mamire ni ngiuga ni gathirire tondu tha ici ni twaragie na kona biu ni ndarekia ona iko ndireketie aria tuciaranirwo ri within time to muthenya umwe no gakinya na ndekie maundu macio riu god makuanetie so ndahurire mabuti within mieri iyo iri tondu mweri wa 5 ndahotete kugura gacau gakwa o kanini uguo kairia ngikarera na ndahota ati ni ngweyora nginya thimu nene ya onoko ni akurihira muthenya 70 ndiagaga na ndiahoragio riu ndatukanagia mabuti wona kwara ri ngambiriria scrap no tuikaikarite ri o uguo ingiuga no maundu o uguo ri ngendia gacau karia ndakendirie hathara wanga ndakendiria ngangiri 6 na ndakarera rerete riu ngikati ngiona wira Naikuru ngithiwira Naikuru haria free area ngiruta wiki imwe ndirio mundu wa kuhiukirwo so ndathire ndagikorwo ria ukunjitagira wira ri akunjirite tukwiraniire undu munana ri ni ndakinya ndakora riu ni tangaruruka uria tukwiraniire riu tiguo riu ningikore tondu niki mweranire no kone wira ni ajirite ni wira wa nduka ndiritwo hena wira wa guikaragia ati anga buroti na anga ne henetie anga ginya irio anga ne ciake ikinya riu ndirakora atiriri akanjira ati ndiakwirite irio ne ciakwa uguo ndakwite ndiri kuneambia akakutinia mucara so riu ndakinya ri ngiona tutihotana ningitiga wira ngicoka muci ndaikaririo wiki imwe no still ndiri uku muci ri mandingi ni turari uguo tukahitania mieri-ini andu wa kumucokeria ri ngekirira so riu ndingiuga ni twahitanagia muno ni haria ni ati kaundu no gakarakurumuka uguo ukahiukirwo fangi ria ndanywite itanoka riu ndanywa itanoka kugura gacau ri muthenya umwe ni ndanyuire na nga yari ndukanie na hau niho muco wakwa wa kukanywa fangi wakinyire hau to nikio weka okay ndanywa fangi ndagucia fangi iyo to mami ndaramenya riu arona mundu urethambia then tondu ndiahota kuiga ni ndona ndaigira mbia no ndirithire ngi ngwambire ngi riu naku guthi riu yani narata nako no ko ndire cycle nene haratari ndona no ngucitanga so mutumio wa brother yakwa ri ni ndaneaga
so nĩ mũira wakwa biria ciothe anengerire okay riu ndanyua bangire ni ndambe riu ndanyura na hau hakwa riu ngehetwo kamũgũnda ga kũrĩma ngĩigua nĩ ndambĩrĩria kuona riu nĩ ndaroga mũtwe ningi ngĩteng'era mũcihenya ngĩingĩra gwakwa ngĩhingĩra riu ngĩambĩrĩria kuona thĩka ĩrathiũrũrũka riu nĩho ndonire karĩ gũkua ndĩrakua niĩ ngiuma nja ngĩambĩrĩria riu gũkora mũtumia wa brother yakwa ngĩmũragia ũrona hana atĩa yani riu kana riu karĩ kũmũmakia na tondũ brother yakwa ũyũ wacokete gĩcagi onake anakĩmĩgerera rĩ so nĩ amenya atĩ ũndũ mũnene mami okire makĩnjiga hau thĩ ngĩtũmanĩrwo iria na maĩ mami akĩhoya na mami nĩ ahoire mũno no hĩndĩ ĩyo my brother nĩ andirikanagia ũrĩa ndaugire ndambĩrĩirie kũina rwĩmbo rwĩho ndandĩkĩte tene mũno ngĩmera thogora wa bara nĩ mũritũ no Ngai he hinya na ũmĩrĩrie ngoro yakwa no tungata ũrĩa wothe ndanagũtungata ndũkanareke ũkorĩra icua-inĩ no ũkaũhonokia no ũkaũhengerenwo mami nĩ ahoire mũno na akiuga gũtirĩ wa rũciaro ngoma ndakahota kwananga ona ũmwe wa rũciaro rwa nda yake so thaa ici hau nginyĩte tiga nĩ Ngai na rĩngĩ ona iko ndanamena mami rĩ no ndĩmwendete na nginya hau nginyĩte tiga nĩ mahoya make na Ngai kwenda na Ngai kũmenya harĩa ndagũkandwara nĩ thaa ici ndingĩkinyĩte hau kũrĩ na andũ aingĩ ndanathekia no manyendagĩra o maũru okay yeah so mami nĩ ahoire mũno na ngĩcoka fomu na fakire ndatigĩtie ngĩra my brother amĩtinangie na ngĩona hau nĩho mami tondũ ndanera mami tũmaũndũ tũngĩ akanjĩra pate we nĩwe ũrekaga Ngai tondũ mami nĩ anjĩraga nyũmba ya nĩ njiguaga akiuga nyũmba yake kũringana na ũrĩa tũrerire nĩonaga nyũmba yake no gũkauma ndungata cia Ngai ona iko twanetukania hakwa mwene reke njarie hakwa ona iko ndanetukania na maũndũ maingĩ na ngorĩra kũingĩ nĩguo mami nĩ anjĩraga tondũ nĩ anyonaga na nĩ mamũciarithangĩrigwo nĩ kĩndũ arerete kuma gĩkĩnini nĩguo so rĩu nĩ ndambĩrĩria ta ndacokereria rĩu ndagĩũka na rĩu ũhoro wa bangi ngĩtiga mbake ndatigĩte ndĩrĩ o njera njohi nĩ kũhetũkĩra ũkanyua ũgacoka ũkaigua anga ndibatie so nĩ ndauma Naikuru rĩu nĩ ndakiuma Naikuru ndacoka gĩcagi ngũthiĩ na mbere na mabuti tondũ niĩ hakwĩrutĩra wĩra rĩ niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa niĩ ndiendete gũtuĩkĩra andũ mũrigo aca ndiendete kana mami okay juga ndatokirie mami nĩ amenete kũhoya na gũkomba mũno so rĩu niĩ nani rĩ ona wĩ mũndũ witũ thaa icio na ingĩonera thĩna gũkũ niĩ ona wĩ mũndũ witũ nĩ ngũremwo gũgũkomba kana gũkũhoya so rĩu nĩ ngũcokererwo mabuti makwa then on December ngĩona wĩra Nyandarua wa mũciĩ wa gũkĩroraga ng'ombe na ona ndandĩkĩirwo ng'ombe na gũkama no ũrĩa wanjĩtĩte rĩ ndatara nĩ gĩtonga ndarutaga andũ ahau kĩrĩa Nyandarua gwa Gĩthae nĩ manyonagire no ko ndaikarire still wiki ĩmwe rĩu ndakinya rĩ ndokĩragio thaa 10:15 rĩrĩki ũkamemeruru mena na nĩ ng'ombe nene ĩmwangari ndoru ndeka ithabu rĩu rĩ ũrahinga wĩra rĩngĩ nginya hakuhĩ thaa 2 cia ũtukũ ndeka ithabu rĩu no ranjĩra 5,000 ũrĩa no kĩhea gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ ngĩona hau hatirĩ mbia ni ngĩona kaba kũrĩmi kũrĩa ndĩrarĩmagia na ndĩrona kĩndũ gĩakwa so ikĩni have ningĩ gũcoka gĩcagi rĩu ndacoka ndathire ndonire wĩ ndambĩrĩire 25 December ndarĩ wĩra wa gũtuĩra on 31st hwaĩ-inĩ ngĩtiga ndarũgĩirie mwaka gĩcagi gwitũ mũciĩ rĩu nĩ ndutangĩte tũhacu tũingĩ ũkandĩkwo anga kũhũra thubu ũkandĩkwo hau gĩcagi no ũkona ca arabu gũthiĩ mara nĩ wandĩkwo kwa mũndũ atĩ nĩ arĩ atĩ akũrĩhagia ngana thutha wa wiki igĩrĩ akũnengera ciringi 50 igana merĩ nginya mbia ciaku igathira he andũ ndarutĩte 3,000 na ciathirire ũguo so rĩu ndacoka gĩcagi rĩu ningĩ kuma Januari rĩu ya mwaka ũyũ rĩu ningĩ nĩ ndambĩrĩria mabuti ndahũrana na mabuti ndahũrana namo rĩu nginya rĩu ndoka rĩu atĩ rĩu thaa ici rĩ nĩ ngũhota kuona
ni ndona wira riu ningi guku Nairobi haria pipeline kwale riu hau nyendagia gas aya so riu ndona wira ucio riu ndikarite muno Nairobi ndikarite I think umwe niguo ninire wiki 3 ya mweri riu na wiki 3 so riu hau riu niho nginyagia no ni njugaga gathabari kau tutwaranite na Ngai ri ndingikorwo Ngai ni njigua gukiro Ngai ndangikuruta handu ndangikwambiriria gathabari njuga atigane ithuĩ tũrutaga njĩra-inĩ cia Ngai ona ũguo rĩngĩ mũndũ no athuire kũringana ũrĩa rĩngĩ arona angĩikara no njuga angĩikara ũguo rĩ rĩngĩ nĩ kaũndũ ngonyitĩtie gatarĩ kanyuma biũ thaa ici ndingiuga atĩ arume no manichataga thimũ-inĩ tondũ ngĩrĩ online no mekũnichat but ndingiuga atĩ thaa ici no ndĩrirĩri gũcoka maũndũ-inĩ marĩa no nĩ njĩraga mũndũ kaũndũ karĩa wonaga ge kanini mũno gĩka mũndũ na rĩngĩ ũkaassume kaũndũ kau rĩngĩ gatingĩmũtura kana gatingĩka atĩa kaũndũ kau nĩ ta ũrĩa ũngĩoya kahiga wone ge kanini mũno gĩgaikia iria-inĩ na wĩciri gatinathiĩ hariku no rĩngĩ harĩa gakinya ũguo no taguo ũngiuga kiugo kana wĩke kaũndũ kaingĩre mũndũ ũcio na kamũcokie na thutha harĩa ũtagwĩciragia no acoke so rĩu nĩ njĩra mũndũ ũgĩka ũndũ menyerera ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa ũngĩenda kũmenyererwo yaku so rĩu na hau nginyĩte njuga Ngai ndangĩkũruta kũndũ acoke agũkinyi gatagatĩ agũtiganĩrie na ndericũkagwo ndĩrĩ ona ũma mũthenya ũmwe harĩa rĩngĩ kũringana na ũrĩa mami ananjĩra atĩ nyũmba yake no ĩkauma ndungata ndĩna ma ona angĩkorwo wĩhĩtie atĩa kĩrĩa Ngai endaga gũgũtua gũtirĩ kĩndũ atangĩrogota ona ũngĩkorwo ũtetwo nĩ andũ na gũtirĩ mũndũ ũrona wĩna bata thĩ Ngai no arĩkuonera kĩndũ gĩa gũkũrogoterera nĩguo rĩu maũndũ macio wekaga wĩ njera no atigire okay kuma rĩrĩa umire njera nĩ ũrĩ weka ũndũ ũcio rĩngĩ okay macio marume thaa ici ndingiuga nĩ ndĩndeka no ndĩrĩ online ĩno no marakuona makona rĩngĩ maumbire maku mahana ma mũirĩtu okay niĩ ndiuga ona andũ aitũ nĩ makĩnjĩraga no ndiendaga kwĩrwo tondũ niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũndũrũme na ndekaga maũndũ macio nĩ situation ĩrĩa ndekorete so ingĩigua mũndũ akĩnjĩra nĩ hana mũirĩtu ndikenaga tondũ ndiekaga ũguo atĩ nĩ ũrĩa kwarĩ kwega mamu wanyu nĩ amenyire kana andũ anyu nĩ mamenyire nĩ wekire maũndũ macio ndirĩ mũndũ ndĩndera ũguo makũmenyera ha tiga rĩu kwĩra andũ ana gũkũ njarĩ acio mũci no ũkũigua wĩna ka guilty karĩa ũrĩ o gĩcagi no rĩu nĩ nginyĩte handũ harĩrĩ rĩu ndirĩ ũndũ rĩu thaa ici nyonaga mũnene nĩ ũbiraga ta kĩũndũ gĩkĩ gĩokire kĩa mamu wanyu gũtũma ũthiĩ njera nĩkĩo gĩatũmire rĩu wĩingĩre ũndũ-inĩ ũcio nĩ ũiguaga atĩa kana nĩ ũiguaga wĩna bitterness nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio okay bitterness ĩngiuma rĩ ĩngĩũka yani bitterness atĩrĩa njigua rĩngĩ ũkaigua rĩngĩ mũndũ akiuga atĩ tiga nĩ ng'ania wanjĩkire ona ndingĩagereire ona njugaga kĩũndũ kĩu manjĩkire rĩ maitho-inĩ ma mũndũ rĩ no wone karĩ kũnina waninaga no niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa Ngai akũririe thĩinĩ wakwa tondũ nĩ ma hendi na kĩheo kĩrĩa Ngai ahete na kũingĩra njera ĩyo rĩ ũmũthĩ ndĩrari no camba rĩ ndingĩraria nĩguo ya rĩu nĩ njugaga nĩ kaũndũ mũndũ na hau thutha no eciria ũyũ araria no rĩngĩ arari nĩgetha onie andũ esawa no nĩ njugaga ona ĩkorwo rĩngĩ harĩ ona tũndũ ũnyitaga tondũ mũndũ nĩ mũndũ na mũndũ nĩ arĩ ngoro ona ĩkorwo hena tũmaũndũ tũrĩa ũnyitaga niĩ nĩ njugaga ũndũ ũcio wokĩte nĩgetha Ngai akũrie kĩrĩa niĩ njũĩ nĩ akũririe thĩinĩ wakwa ũndũ ũcio rĩu ũguo mũikaraga na mamu wanyu noguo wakoretwo rĩngĩ ũkĩarĩria mamu wanyu ũru na kĩna kĩrĩ wakũrutire atĩa hihi ũngĩra mwanake wĩ haha kana mũirĩtu wĩ haha okay njĩra mũndũ ona mũciari angĩkũhĩtĩria ndarĩ hĩndĩ agoka gũgũturĩria marua kwĩra nĩ akũhĩtĩirie nĩguo nĩ hinya mũno so ona angĩkũhĩtĩria we nĩwe mwana na ndũngĩrathima mũciari waku so harĩ ona handũ hagakinya ũmũbatare nĩguo so njĩra mũndũ we wamenya kĩrĩa wethaga na tondũ tũtihanaine na tũteng'eraga mahenya ngũrani we ũteng'eraga ũkĩenda kĩna na niĩ ngĩenda gũkinya handũ hana so njĩra mũndũ we wamenya atĩ harĩ na harĩa wendaga gũkinya na nĩ ũrabatara mũciari ũcio wĩ hau mũcokeri ngatho nĩ kaũndũ kau aneka kega kanini na macio moru rĩngĩ wonire rĩ ũriganĩrwo tu tondũ ũgũtũra ũkuanĩti maũndũ marĩa megũtũma ndũrĩ ona
ugutura okuanĩtie yani kaundu karia riri ngai hena handu endaga gugukinyia no ni undu wa kaundu kau uturaga okuanĩtie ri nduri ndukani ukaremwo ni gukinya no ngorwo riu nie ngiari ndarekia mothe no ni menyaga within time iko ni ndarekiri maria mangiaga muno ri ati thaici ni hota kumagara ngetirwo wira na ngathi ngaruta ri ni menyaga ni ndarekirie tondu hana umuthi tiguo ndahanaga ni hindi riu nyonaga ndiari sawa na nima ni ndagereire tu maundu ni njuga thaici ndiari sawa tondu riu ni nyona kuringana uria hana riu ngona no ndiragimara kuringana uria miaka irathi no nake muciari ugika tondu ni wega kwamba ikaratu na mundu thi tiga kuhana kayura mute Niguo ni ndire bia na ni matha ici ndingihota kuiga mami uria ndiriragiria tondu na thengio maundu macio mothe no ndimwendete ndingihota kumuiga uria ndiriragiria uguo na itari bia ri njoya wega tondu ri mwana waku na mami ndugaga ndari mundu wa mwana wake athoire and it is true tondu ona tukiaria ni njiguaga ni mandari mundu athoire no ona ugikaga kaundu kwanja njera ona kaba wike mundu kaundu karia kangi gothe no njera gutwara mundu tani ndugecirie ati ni akauma atahikite njera iyo ringi kuri no rio ngirica kuringana na hinya wa mundu hari ukinyete na umiriru wa mundu wakwa wanginyiri gwika maundu macio na ndirira ni kumeka no ko hari no ndu itari ndeka ni kurigirete ati ni ndekire ona kanona njugaga ndekire uguo na ngai ni amenyaga macio mothe no magekika no o ngai ucio ri nowe wandutire kundu kuu na akindugamia haha ndugamitie njerekeire gukinya haria nyendaga riu andu anyu ni ukoragwo na bitterness now apart from your mom bitterness ndiagaga he andu kunjira ni uthuire brother yaku ni ndimuthuire to ndingihitha njuge ni ndimwendete nima uhoro uri wa manete ni ndimuthuire no within time tondu no ndiragimara na maundu no marathi macenjetie uguo within time ni njuga toko no tukaraniria ringi tondu andu anyu ni andu anyu yacio ngi ni mwaragia tutiaragia no gutire mundu aragia nake ni njaragia na amwe no ni kwaria njuga ringi mandiko matuko mandite atiriri wende mundu uri ungi no matikuringiriria utwe mundu uri ungi murata na niki gya cungiririe maundu macio gukorwo ukigwa ndukuhota kumari rutiga ucio wa ukoragwo na mbeca ciaku aya ngi niki ni kuona ni ma involvire na ngona mesa kwimwe riu ndamena umwe ndamamenanĩirie othe hamwe ndanyita okay wena miaka igana thaici ndikinyĩtie 21 I'm 20 years wena miaka 20 okay riu wina gibandi ndina gibandi we riu ri wa mbere ngwire undu umwe ri wina undu wina guo thiini waku na nikio giatuma igue ndakuria miaka tondu na kuringana na uria uraria ri ndunaria ta mundu wa miaka 20 ta mwanake wa miaka 20 uguo wina undu wina guo thiini waku uri itoi ni uriku no ruciugo icio no ucinyite na tondu video no igwikara guku ri ngai ekindu agagutua itha agutue muhunjia kana agutue mundu wa kwariria andu kana agutue muteti ndiui but you have something in you tondu ni hinya muno ukore mwanake wa miaka 20 ona to 20 nginya 25 akiaria akiheana advice ta icio raheana uguo ngai arokinyaniria iroto ciaku undu ucio ngi ni atiriri undu uria wikite wa bata muno ri ni gutia muciari muciari ni endaga gatio tondu mandiko na matwirite atiriri muciari ni ngai waku wa keri na ona angikorwo ni kuri aciari ringi ukoraga ni makorwo ni marakaria ciana muciari angika kurakaria ri we take part yaku iria ngai akwirite umutie na wa mutia ri macio mangi utigire ngai nake ni agwika kwenda gwake na okorwo ni tandu anyuri undu ringi kwira ni atiriri ni mane makuhitiirie no nguria atiriri ndugetikire gukua mundu tondu agikorwo he kindu ngai aroraga riria arenda kurathima mundu ri ni ngoro na ringi ngai no oke gukurathima no akore ngoro yo yaku ri uri hana ararigwa kugera ku na ni ndiugaga gukorwo witengete na mundu ti uru no menyage atiriri ni mundu ucio ndiru ndungoragwo ndimukuite itiguo uguo ungihota kumarikia na tondu no wariganirwo ni mbeca icio ri
tondu hau niho thina waumite ri thina wothe waumire mbia thina wothe waumire hau na nyingi oro uria mundu arathia kigimaraga ri ni ukoraga ona meciria maku na mikire yaku ya maundu ri no irathie kigimaraga taru ko ni ta tha ici ukorwo ni mbeca icio watunyo ciringi 10,000 ri ndungiruta madrama ta macio warutire ona ndingikora haria ndekora ona ndungikora haria wekorire no gutigana nacio tondu reke ngwire mami anjiraga atiriri he kaundu gathire uguo na ngikora ni ndatunyo mbeca ciakwa mami akinjira reke ngwire undu umwe no ko ciathie na mathina maku mothe ningi 10,000 ri kongerea thiku cigana ona stingejigana ni kiungika nacio riu ni ndekire mathabu 10,000 ona kono nyumba stingindehera mieri 2 na cihe irio na cihe tigiti na cingurire nguo riu weka mathabu ta macio kona atiriri reke ndigane nacio na tondu Ngai no agukurathima ri riu wikoraga nginya no athire wega ugitonga Ngai agigwika maundu mega riu gakoraga maundu macio ni mekire atia ni mariganire uguo rekia maundu macio mothe we riu wikare maisha maku wire Ngai aguteithie na aguhingurire njira okorwo ni ta maundu ta macio wekite ri na ithe ti Ngai ukiui ni ti Ngai uwe na ni Ngai wahiteirie na mwiri waku nduthio muherere no gerie kwiyamurania na roho ucio muru etiguo no korwo ni regwa biu wina undu wa gutungata Ngai ri geria kumuthingata na ni wega muno ni uguo ariria nginya anake aria me haha na aciari na aciari undu uri ngenda kumera ni atiriri ni wega muno mamenye atiriri gwi kindu gitagwo generations na generations tihananaga na taru uri ithu twarerirwo ri tiguo inyuĩ mungirerwo uri inyuĩ murarerwo ri tiguo Gen Z wewe Gen Z riu tiguo Gen Z cirarerwo uri Gen Z yarerirwo ri tiguo Alpha kurerwo uguo he maundu wakoraga generation itu he maundu twekagwo taru ithu ni twahuragwo muno mukaimwo irio waiguaga kinya andu ni macuragio itara mutororete nathi ndugithi gwika mwana wa thiku ici maundu macio ona no aguthitange umukore igoti-ini mukirugamana nake uguo no wega muciari umenye hindi ria urarera ciana ri menya ura deal na mwana wa muthemba uriku another thing taru uguo uga mamu wanyu ni machangirio githie njera ri by the way ni ndona ni makosire damage in your life na ndikwendaga kwaria uguo muno but ni ngwenda kwaria ni undu wa muciari wi haha kwi maundu tangihota ku reverse kwi undu tangihota ku reverse na kwi undu ungitindikiriria mundu o toguo wauga we urona kaundu ta kau ge kanini muno he mundu ringi weciria watwara mwana ucio njera niguo agie discipline no he kaundu athi acamania nako kuu kaundu atakahota ku reverse ever in his life na undu riu tiga ni Ngai ateithirie mundu ohote kuriganirwo ni undu ucio ni undu munene ndikanirwo na undu munene ni undu munene riu no Ngai ahotire guteithia mundu na Ngai aguteithia uguo wewe muciari wi hau hindi ria uratua matua ma kuhe mwana waku punishment menyaga ni matua mariku uratua ndukamutware handu akorwo ati undu uria uguthi kumwikikira ri ni undu ugutura hihi umaffectite maisha-ini make mothe wewe mwega Ngai ni aguteithĩtie ni kuri hihi mwana kĩ ũngĩagereire hau auma kũu ri athie na maundu macio na mbere kana hihi auma kũu ri kĩundu kĩu gĩtũre kĩmũheaga stress aingĩrĩre into drugs nona uguo ni wega muciari ukaroraga maundu macio na njĩra nene muno na ciana ni wega cikaragirio na ngwiciria uria guthiaga ni riri he age ya kuhura mwana he age ya kwariria mwana na o mwana uria urathie murehete ri ona he age kinyaga riu na ti kumuhura na ti kumwariria ni mahoya angikorwo wewe muciari na ni witikitie Ngai he miaka ikinyaga riu ukona uyu ti kuhura uyu na ti kwariria riu mara ni mahoya marabatarania haha no wega muciari agakuranaga maundu macio mothe nigetha ndugakore ni wa subject mwana waku maundu-ini mangi matari mega na ona hihi ona brother ciaku ni nguga he handu cia failire because ni last born gwitu na kuringana na uria riu brother ciakwa na andu aria akuru me mbere yakwa ri kuringana na uria turehanite nao ri ndigwiciria he handu hangi akinyire njokerie mami tondu ndamenyaga kaundu karia kangingora hau thutha-ini na no wega wewe brother kana we as a first born second born be a guardian to your nini kuria andu acio me thutha waku riu wanene hari mamu wanyu kwi maundu mamwe atarabatara gutinda agi take charge wewe hau ni undu wa undu ucio taru hau brother yaku ucio mukuru
na ni pole ni gukiuga uguo ni agirirwo amenye nikiki kuria kurathie na mbere ng'ania ri wanjiritagwo fati ni maragiana na mamikana kiki reke nyingirire undu-ini ucio thie kuo ng'ania wiku tuikuruke mucie tumenye niki kurathie na mbere moke mamenye ki mamenye thina wiha no anyita riu gutini hanini ri muthenya ndirikana ndokirire muthenya umwe oguo ndakwa ndokira ngambi kuhuyuka to ni njigua ni ndaigua ndire ndaici niguo nyona ndiari no mufio ndaumire mucie ngioya maguru ndwara ici ciothe ciakwa cia maguru cimerete inge ndoire maguru kuma hau ngiumira riu hau tuihindu na hau mbere ndagerire ya kimunyu andu etagwo kimunyu ndokire nginya ndarorete kwambira na ndoka maguru ndaumire gwitu muci thaithi kindu thaa 3 ngiuka nginya rukuma na ndauga riu ndathie ko ni njiguaga Kiambu ni kuri muini wina studio so riu niwe ndathie gwetha tondu riu hakiri ciakwa riu ciokire ndathi kumwetha nigetha na hindi o ndiugaga ati ndenda guteithika ati ndeithie ng'ania ndenda guteithika thu ciakwa iconoke riu ti ta thaa ici njugaga ati ndenda guteithika ndeithie ange tondu no ngo ndi muru no ndire unyamu thiini wakwa so ni ndikana ndoire maguru na brother yakwa kari to sister yakwa ona ciana cia sister ndaigua thoni cikinjira cianjiraga ati anko kwa magari alikuja niguo makimwita hindi iyo anko magari alikuja na akakuita kipi hado ndeciragia ati mekunjira alikuja ringi ndimweterere ringi ngimweterere ringi no ko ni rucio agacoka ringi oke twariririe ona ko nguriho kahora ri ni sawa bata ngona ni ciakinya no riu okire handu uria tu ungikara thi wende kumenya mundu ucio niki aragerera very true hau ni nguga uguo hau ndigwitigira njuge uguo maundu mamwe ma family ri na no njuge uguo ri as a family ona mutanamba gutwarana gwa cifu gwa borithi kana igoti-ini kana kiri especially taruku kwanyu tondu muri andu aingiri ni hagirirwo tuheyumirie mundu umwe ukwenda kumenya atiriri tutanamba gukinyana kuu guothe ri ni atia tungika nona agikorwo he mundu wina mbeca taruko ni ndi wa family yanyu njigwa atire mbeca muragianira na brother ucio waku akiri gukwira ni 10,000 nyita uhoro ucio thirire hau na thio tongo wari thina ona kafaru nguire nyita 10,000 na ndikana kuone guku kwa mami nithidi akunegera 10,000 na we mundu mugima umagara ogethe no anyita uguo hau ri no wega as a family hindi ria ringi aikoro ringi especially aciari riria aciari makurite na aciari gitumi kiria giatumire ringi maguciare ri nigetha ukamatirithio kuru-ini uguo angikorwo ni urona aciari aku ni akuru na we wiho we niwe mwanake uria mukuru kana niwe muiritu uria mukuru kana we ni wonaga wi suba thini wa family gutiaga mundu umwe suba kaneri maundu ta macio mangigakinya ri ingirira gatagati na mukageria guthondeka maundu nigetha mutigakore hihi ri mundu umwe ni mwamuthinikania tondu reke ngwire tariu miaka iria winayo ri ni miaka minini muno na thaa ici ngwiciria wanjira ni hindi ungirarikirie form 4 no rucio rwaku rutiuyo na gutiri mundu tari muthenya wake na Ngai ni akinyagia muthenya wa mundu wothe na ndugakorwo hihi we niwe mukuru kwanyu uhuthie uria wi kuria thi wone tata gatuika kindu ndakwira uria ndakuneneha o wiroreire Ngai amurathime no kore ru he handu kamubataraga no anyita kana okore ni atuika kindu atiriri he handu kamubatara nigetha agukirie ndiu kana anyita ru akorwo wina thoni muno ugithi kumwira riu ri athuri no akemenya gwathire maundu ta macio thini wa family ti mega tondu hatiri hindi mukorano na mutikaumanu you see uguo hau ni ngugo uguo na ni wega muno ni uguo aria maundu macio mothe na andu makimenyerere aciari mamenyerere ciana na ciana cimenyerere aciari rugano taru tugiciari tutina cia nigetha tucambie mundu twacia nigetha rwino urutani munene muno horo wigie muciari mwana ona family
uguo na andu a family mangikirwo irorera ri matikambia guikiria mahiga we ni urathire kwiyanika we aria rugano rwake ni hatire handu ndaigua waria rugano rwa mundu ndaigua waheana rugano rwaku we mwenyewe rwa maundu maria ugereire na ona no ngugo na mundu akihurira thimu by the way tondu ringi andu ni macokaga kuhurira mundu thimu Saimo ndona brother yakwa ri niki kiratumire angikorwo we no waigua rugano rwaku rwaheanwo haha riu uhurire thimu ni gukuhe rutha rwa kuhurira thimu no angikorwo hatire handu rugano rwaku rwario tondu mwanake uyu aria rugano rwake na ni mundu mugima he is over 18 years so ena freedom ya gwika atia freedom expression na no ke haha narie kuringana na uria we agereire na ndinaigua he handu twacambia mundu na ni undu ringi hihi he mundu ngenda kwaraniria nawe ndika ni kwenda kuheana na baba yaku ya thimu namba no heane 0768 68 58 74 na wajira we muini ni ndi muini hutiria tondu haha ri guhutirirwe ne kana no ururio kwenda kuhutiria tondu haha no hakorwo hena mundu ungi guthikiriria aigue mwanake ucio mane ndaigwe na kiheo kaitange mu sponsor rwimbo rumwe kana igire kana ithatu etiguo yeni okay kehutiri wa muini nyendete muno ni akeina ni njigua angikura na theini muno Evangelist Mary Lincoln okay hello bora ini rauga atirire mawaganu maria maithe manyu mekete mutiramona na rimwe rute na mugerie gwikoria Ngai arenda murenda guthoma na ria nyunywe ngaici mutiramaka no ikombe muretia niguo mucihuthire okay kuri andu Ngai arehire kigokona-ini mamutungate icio nĩ cikombe na bakuri cia hekarũ nĩ imenyererwo ndokakumwĩra ta Danieli wa mandĩko tiganai na ikombe cia hekarũ Ngai nĩekũmwananga wow no igwa wena kiheo mugambo ucio ngithie studio tangigitikia niguo ucio raina haha na nona ni by the way ungikorwo wina audio ri ithuĩ no tukwe video haria twina producer munene muno nona uria wikarite haria no igwa Joe Morris niwe uria nampenda sana no amuona haria ni Joe ndoro amuona no uria wikarithĩtie haria iro uria uguo riu ungikorwo wina audio ri ithuĩ twakimwona ri thokwaria nake akuere video imwe itiguo na hau ona angijitia mbeca ni no ndingiremwo ni gugu sponsor twakiririe kiheo kiu uguo tungiona mundu gugu sponsor audio ri video no tumenye uria kuma itiguo so thank you so much marito wajira witagwa atia mothe Patrick Mwangi Njoroge. Patrick Mwangi Njoroge, he's a young man na ni mundu wina kiheo ni mundu wina potential mwanake wina potential by the way ungithikiririo uria aheana rugano ruru rwake no uria aria ri na ni mwanake wina miaka 20 ri uragithikiririo ucio ni mundu agikinya miaka 30 no arugame mbere ya andu na arie maundu manene muno neke maundu manene uguo ngikorwo hau no wende kumusupport na njira yothe support him no na guku imenyerere tondu riu no iguo uguo rauga ati andu makwirago hana muiritu guku twiroragirwo ni andu othe guku kwirirwo nginya mbeca ukore nyingi ni weka atia wimenyerere muno na wire Ngai aguteithie ndugacoke maundu-ini macio etiguo so God bless you so much for sharing that story na ngwiciria tukurikiria hau na mukigina ihinda riega nitumwendete muno eroreri itu asante sana.